ndirathi nayo. Arikia kugeria ngoimira hana otathafu. Kuguru gwakwa kurumagia o mataro wa makinya make. Njira yake niyo ndoire numireire na ndire ndamiehuka. Bwana tukuzwe. 12. Ndire ndahunduka ngatigana na watho wa miromo yake. Ciugo cia kanua gake ndicituite muthithu wi bata gukira kwiyatha nie mwene. Number 13. No indi we ni wa kiriko o kimwe no ungikihota kumugarura. Oria ngoro yake ikwenda noguo ekaga. Bwana tukuzwe. Twambie muhari wa 10 twakinye ngina muhari wa 13. No riri ni amenyaga njira iria ndirathi nayo. Ni Ayubu ararutira Ngai wake wira, kana akarutira mithiire yake wira, ati ni njui nioi mithiire iria thia nayo. Ati ni njui Ngai nioi mithiire yakwa. We ni ui Ngai nioi mithiire yako. Ayubu ni arauga no riri ni amenyaga njira iria ndirathi nayo. Ni amenyaga kugutikiriga nioi. Kogu hindiria ndiragerera gaceka waru nioi. Kogu Ayubu arageria kuiga maundu in a display way. Ate tingoro nguriagira ni njui nioi njira iria ngeragera ndirikiriga hari we. Dihana ta ifuku riria rikunike ndi ifuku rikunire nioi njira iria thia nayo. Gutire bata ha gukurira nguru nditwe mbere yaku ndi mwega na nioi ndire mwega. No me either not to fake. You can fake. No fake ni gwendete. No fake ndi na gikeno. No fake no gerie kuwekera kauthio kare itare. No Ayubu araruta kiria kingoro-ini yake. Nuriri ni amenyaga nioi. Kogu hindiria ndiragerera mwaki-ini tikiriga nioi. Kogu hindiria ndiragerera roho-ini wa mathire nioi tikiriga. Tanu ni njira iria ndiragera. No me twiciragia Ngai ndoi njira iria uragera. Ndi njira-ini ya waki wa wira nioi tikiriga. Ndi njira-ini ya kwaga muthuri nioi. Ndi njira-ini ya kwaga mwana nioi. Ndi njira-ini ndire roho mutheru no nditua mbere ya andu nindi nioi. Nikiugaga atiri ona ni njui aria maneana neme na ngoro-ini ciao ndiriho. Aria mandiagira thi ni njui. Kogu Ayubu akimwira atiri no riri ngiui niui njira iria ndiragerera. Ngiui niui ndirakwithirie ciana. Ngiui niui ndirakwithirie ng'ondu na mahiu. Ngiui niui mugima wakwa wa mwiri ndire naguo. Ngiui niui. Kogu twitigage gwitua tutiui Ngai niui. Ti ati nioi maundu maria mega tiri ndiria wirathikgerera maundu maria mega noguo oi. Ona hindire uragerera maundu maria moru nioi. Kogu walking that road with confidence. Ni njui niui njira iria ndiragerera. We niui mwisho wa njira ino. Ndikukua ngoro ringi tanu ni ndarikia kumenya niui kiria ndiragerera. Bwana tukuzwe. Kana ni ndiratauko maundu makwa. No riri ni amenyaga njira iria ndirathi nayo nioi tikiriga nioi ndiri tiga gwitua niuri nioi wigacira-ini ka wagi. Kogu walk gera bara-ini wina confidence enough. Ni njui niui. Na nikio ndina kiria ndina ucamba
wa kumenya ndungireka nguire njira-ini ino, ndungireka hukire guko, ndungireka thirire guko. Ni ndikitie kumenya ni uwi kachira karia ndiragerera ni rejection, koguo ndugwitikira nguire rejection ino, ndugwitikira hatikire, ndungitikira ninwo, tondu ni uwi ni karia uragerera. Ona thaa ici ni uwi karia uragerera, kau karia uragerera ni uwi. Etereire tu mwire no riri ni njui ni uwi maria ndiragerera, na tondu ni umareketie hari nie ni kuonania ni unjihokete ukanegereria gacira gaka nani ni ngukwihoka. Uguo wanjihoka wanegereria mutharaba uyu ngue na ni ngukwihoka ngukua mutharaba uyu twi nawe. He has trusted you to walk in that path. He's waiting for you to trust him to walk in that path. He's waiting for you to trust him and walk. Kirierire Petro amwirire ati okoro niwe njira, okoro niwe Jehova njira. Bwana tukuzwe. Na kia kimwira atia oka okoro niwe nenie giuke akigera. Etereire kiu just for you to trust him in that process. Bwana tukuzwe. Maandiko magathi na mbere kuga atiriri, arikia kugeria ngoimira hana ota thahabu. Ati arikia ki ngumira hana ki tajira tiriri mundu ciana cithirite ciothe mahio tiga uhinyagwo katukatu ukaugereria guko guothe tugaga mbu wui ona ni gukua ndirakua na thaicio tu ni kumumurirwo mwamumurirwo mahio ni mathira ciana ni ciathira mwiri ni wagia na ironda na mundu uyu no arehe confidence no areikira ushamba ati ni njui ni kugeria urageria. How deep was he in the word of God? Tondu haha haronania ugima kiugo-ini kia Ngai kuria kwari na Ayubu. Tajira tiriri ni uri wagerera kaundu agigwitithia maithori ni uri wagerera pastor ogirira ukirira ukiona ni gukura akua ngino kiuga ni gukura akua ta hindiria reverend atuirie turehe tumucine. Bwana tukuzwe. Ukagirira kaundu ukaigua ni ate wekire twarie nyinyi ndatwarie ona 44 ni moini hunjagia tukiaragia twarie niki wekire wekiri atia hindiria wahi hata kitu go pastor mwai wekiri atia lakini ulikuwa na kashingo upande tu hivi uko na tadironero ni Ngai taki yani unakuanga na kare ka put down kako ndani yako si ndio kare ka kukuiga thi gakoroka uni gakoragwo uko na nita jehetie muno ni hindi ndagereire maundu maritu ngiona ta ndimuhia muno ngina gihonoka ringi mathina matiathirire ngiona aca maya ni mathirire muno nikibati tena nyambie kingi ngimura riu ni twambia fresh ringi nawe matiathirire no hindi ria ndamenyire etereire one ugima wakwa kiugo-ini giake. Hindi ria uragerera uritu wigacira-ini kau aetagirira ugima waku kiugo-ini giake. Mundu ndamenyagwo ni mugima hindi ria arugamite, mundu amenyagwo ni mugima na mikire ya maundu. Koguo ugima niguo umenyekana na mundu uyu ni mugimaru.
Kogo Daudi ndikindiraguta Daudi Ayubu akimenya ati wandikia kugeria ni ndataukwo ni kugeria urageria ndamenya maria ndiragerera ndikigerio-ini ni ndataukwo ndamenya kiria ndinakio waki uria ndiragerera kuhatiko kuria ndiragerera ni kugeria urageria na mundu ageragio naki na kigerio heigo aruto mangiuga ni kugerio turagerio mataigereirwo igerio metha-ini koguo ithu ni tubatie gutaukwo hindi iria turagerio thaici niki uragerera nyinyi nda tucoke mundu kiria aragerera ta wicokie na thuthai ongiaragiai wiurie tiriri kiria ndiragereriai Ngai niki arageria niki Ngai arageria thiini wakwa niki arathima kana no ne thiini wakwa tondu hindi iria thahabu igeragio mwaki-ini ni guthimwo ithima niguo yonekana kana ni thahabu kana tiki koguo hi kiria kirathimwo niguo kirutwo thiini wako hindi iria turenja kiria irimai niki tukoragwo tukietha mai koguo ni kugeria tugeragia kana hahena ki no tugathi na mbere kwenja ngina hindi turicamania na ki na mai koguo the same thing niki uragerio nakio Daudi Ayubu akimenya na warikia kugeria ngumira gukuhana thahabu tondu ndi sure of ni ugukiona I'm sure of you'll get from me wherever you are looking wherever you are searching you'll get it from me ni mundu wetikira kunyitana na Ngai dana compromise dana rebel ni mundu wetikira magia ngwataniro na Ngai I walk through tondu tungiega kunyitanira undu uyu no umire niguo indo ici ciothe cikinye ni kunyitana tunyitanire twakinya haria thi wekuwa kene antucemanirie na mutumia umwe nguite mabagi 24 ajuria niwe pastor Monica tondu ndakumenyaga kimwe kiuma haha kimwe haha kiuma haha mbere ciothe tondu tugayanire twiro wekuwa ici niguo ciothe ciikiki ciambate koguo twanyitana twatuika kindu kimwe niguo twambatie niguo indo ici ciothe cirute ki amwe mangiregire ona thaici tutingirikitie koguo derailment spirit ya derailment ingiraga thiini wa mundu ni undu wa kwaga kunyitana na Ngai ana prolong tondu ni urarega kunyitana you are compromising yani ni urarega ukathi gwetha twitu Ngai tungi no spirit ya derailment ikaingira thiini wa muturire wako spirit ya mark timing uthiururukaga handu hamwe igatura thiini wako tondu waki ni mwaregire kunyitana mugere gacira mumire ta thahabu mukirega njira tiriri tunginyitana ithuothe tuge tuguthambia kanitha uyu ui kaba mundu athambie kapati nuthu tukuya ndagika cigana tungirega ithuothe Stella athambie ika akuoya ihinda ririku koguo derailment ni ikuingia derailment ingiraga uguo thiini wa muturire wa mundu ti guikirio mundu akoragwo ikikirio ni wo umioyaga tondu you are refusing to come together with God so that you can come out like an God. Bwana tukuzwe. Haya arikia kugeria menya wikigerio-ini ni wagi wa wira niki Ngai arenda kubundithia ati hindi iria ngacemania na wira ndikoya tari no muhaka ndute wira nika biacara niki urenda kubundithia thuthuria no aingi tutenyeraga kuga ni daimono na shaitani no ukambia gwetherera gwiciria ni tata watata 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 gwiciria ni ritwa riria ria twitu cucu wa cucu wa cucu wa cucu gituo no rimwe tathuthuragia thiini wa spiritual world
ukamenya niki giki Ngai arenda gwetha thiini wakwa. Tondu ratwira atiriri ati aria retha ni aria ahoi na roho na uma. Koguo ni gwetha reka ki na mundu uretha ethaga atia. Tuge gwaku ni gwetha uretha kabura uthikari uma wikire umuthi na ndukukonaga ugethaga atia. Ukugucagia tieno ukeka ugoma wardrobe tieno ugacokia tieno ugacokia mwena tieno ngina gwetha ngina wona iri ukwendaga gwikira. Mundu riethero-ini ndari thero. Oturi ukiraga ruci-ini tene guthi gwethera ciana gia kuria na gia kunywa. No toria Ngai atari na itheru hindi ria retha ahoi kuna na roho. Ndari na itheru. Okorwo enda kuruta thiini wa grace, akuhihinya grace. Ona grace ndari na kiria arenda, agatigana na grace. Acemania uyu ni akuhe kiria ndirabatara, akadina ucio. Akenja githima hau ngina gigatuthuka, akathi na mbere. Bwana tukuzwe. Warikia kuongeria indo mwiri uguo, nijue ni ngumaira hana thahabu. Ndarikia kugerera gacira gaka ndinama ngumira hana thahabu. Bwana tukuzwe. Bwana inuthiwe. Twi number 11 tuthini wa Ayubu ari maigira ici na please waigira tiga guikara thutha, tiga kutuhe hard time. Waigira tiga guikara thutha. Wona haria hena giti ikarira please tu ndakwenyihiria ndakuhoya. Rucio ngi wathaithwo ni Murata mwende ikarira tu giti kiu kimbere. No korwo wi pastor wa Theophilus church turaikara mwena uyo. No korwo wi pastor utucereire o kuma kanitha ungi uraikara haha. Koguo ndugakorwo wi mutungatiri na ni uraikara na kuu thutha. Okorwo wi mutungatiri welcome ite ici cia haha mbere. Bwana tukuzwe. Haya mandiko magathi na mbere kugatiriri kuguru gwakwa kurumagia o mataro murato wa makinya make. Bwana tukuzwe. Kuguru gwakwa kurumagia o murato wa makinya make. Bwana tukuzwe. Ati kurumagia ki ni maguru make ararutira wira. Ati ngoragwo tunumireire makinya mako. Makinya maku ni munyendaga. Tiete we urumirire makinya makwa, ni nie numirire makinya mako. Turia ni ikiuria haha. Ndimwirire umuthi turahunjia uguo nie nawe. Turanie ikiuria. No rutire maguru maku wira. Twarie ke mwagikira. No rutire maguru maku wira. Ati kuguru gwakwa kurumagia o murato wa makinya make. Murato niki Pastor Rusi tuteithie. No we murato niki inyothe kube muhana tani. Bwana tukuzwe. No gwiciria murato hakwa riu nie ni steps ginyo sindio makinya make uria ungiranga handu hena ndoro si unachanga kiatu yako imejichora hivyo. Gwiciria hakwa gi understand yakwa. Pastor Rebecca ndututeithie murato niki ne ginyo. Wow, thank you ginyo. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wathani wa
nirutaga sadaka niruta 10% nijekaga kena ginyo neishi ni uhingagia ginyo ciake kiugo giake kiugo yako Ngai nikio hinya wakwa tigane kiugo yako hau mutioi Bwana tukuzwe ate ginyo ciaku kogo maandiko maria me kiongo-ini giaku maandiko maria me rurume-ini rwaku ni mo turaririo horo wamo ni umahingagia tondu Ayubu ni arauga nie hakwa ni numagirira tondu utongo uyu wakwa no ndiurutire wira indo ici ciakwa no ndicirutire wira microphone ino no ndimirutire wira giratu giki njikirite no ndikirutire wira gakuo gaka ndihumbite no ndirutire wira ciana ciakwa githomo kiria mena kio no ndimarutire wira ati githomo kiu ni thigino yakwa ti thigino ya mundu ungi ati wira uyu ndinaguo no ndiurutire wira ni hinya ni nie na Ngai tutumite ugakinyanira no hau hakinya ni hau ukecembia tondu namenya ukiiga wira ucio he kuria wathire he kiria waire he kiria wekire kanyumba kau no karutire wira gite kiu gie gwaku no kirutire wira gacibu iria winayo thaici no mirutire wira ona mugathi ona midirisho wikirite no cirutire wira njwire tondu ni ukinditwo no mirutire wira ati no ndikinditithitio ni muthuri wa mundu ino ni wira wa moko makwa ciana ciakwa guthoma no ndicirutire wira nikio giakwa na muthuri wakwa cigathoma kiria wina kio no kirutire wira nikio tunaza whatever is not reflecting God inside you tell him to take it away tondu kindu kiu wona watura nakio it's reflecting unrighteous thing it's attracting unrighteous things unholy things nikio uturaga backsliding because of whatever you have the spark that is inside you it's attracting the other spark zinakuzana kiria wina kio thiini wako that is not reflecting God inside you nikio spark ndio kana ni murimwa morora na spark mukirogotaga oguo tucuma kiria sitagotea mishumare any metallic thing magnet munatembea nayo hivi Bwana tukuzwe ninde mwiraga ni ndi mwana wa kuria witu ya mubigi sagitauni ijikite maundu macio mothe Bwana tukuzwe ni ndarogotaga na twathiaga na ki spark twathia juu haiwezi okota kitu kingine ni msumari sasa munene mukiokotanga kila mahali tukireithagia mukiinoka muciĩ mugaikara thio mundu kurutania giake mugathimithia mukona cia kuria tutietha cia kindu kingi Bwana tukuzwe o cia kuria no cirutire wira ati kiria ndinakio ni urathimite moko makwa ngagia no tini nyumite ngathi gugetha ni wetu uririkanite moko maya nturathomaga thiini wa Genesis uhoro wa moko ma mundu na kirathimo kiria arigirie ati mundu ni kugwatia gwatagia mbegu kogo kiriekaga ati ni kuingihagia matuko ma mundu kugwatia mbegu niguo ciare Bwana tukuzwe tutiuma hao kogo wirore kana no urutire maguru maku wira kiugo kiria gi thiini wako nikirutaga wira wakio Bwana tukuzwe aya njira yake niyo nduire numireire na ndiri ndamie huka ati gutiri hingo ndiri ndatirika njira ino tarori confidence iri ya ayufu nayo miago ya
ndonire ni waikaria kiria wira mbeca cia kwambia wira ngithi kwimathirie kundu konge hei ndonire ni waikara muno kundehera muthuri ngithi kwimathiria muthuri hei ndonire ni waikara muno kundathima na mwana ngithi ngiethera mwana hei go heke Bwana tukuzwe no korwo hatiri ugetuta Ayubu ati njira yake ni unduire numireire ona wikarite muno ndirauma njira-ini ino ona unjire ugoka after 50 years ndiramaka no ndirauma njira-ini ino ona korwo nduri uranyonie sign ya guka atiri na thina no ndirauma njira-ini ino ona korwo andu othe maranjira nyume ndirauma Bwana tukuzwe tatuine-ini irwimbo ruru turainagwo rwa njiro thiga ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona kaĩ mũtiũĩ haya na nĩguo rwĩ rwega ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwa tũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka kaĩ gũgoka atĩ kaĩ gũgoka mũthenya ũmwe tũgũtie ithuĩ gũtirĩ mũthenya ũcio ũgakĩa tũgũtie ithuĩ tũrĩ aku tene na tene ati ithuĩ tũtirauma gwaku ona ũngĩtũrathima no ũtwararamĩrie mĩhaka tondũ no atwĩra twandandũre hema citũ ithuĩ tũtirauma gwaku ona ũngĩtũnengera mũndũ V8 kana tũcukage hana ndege tũtirauma gwaku ona ũngĩtũthakaria tũhane atĩa ona ũngĩtũhe igweta tũhane atĩa kĩndũ kĩmwe tũĩ tũtirauma gwaku tondũ ndirĩ gwaku nĩ ũndũ wa V8 ndirokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũthuri ndirokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ciana yani ndirakũmathagia nĩ ũndũ wa indo ciaku ndirakũmathagia tondũ niwe ndĩrenda ti indo ndĩrendaga ciaku niĩ niwe batairio nĩwe tondũ nĩnjũĩ niĩ ndakũnyita we niko na vyote nikiwa na Yesu niko na vyote no wĩna indo ndũrĩ na Yesu kaba kuguthũkĩra uthamaki mbere Bwana tukuzwe maandĩko magathi na mbere kugatiriri ndire ndahunduka twĩ number 12 thĩinĩ wa Ayubu 23 twambia muhari wa 10 thaa ici twĩ muhari wa 12 ndire ndahunduka ngatigana na watho wa miromo yake taigue ati ndire ndahunduka ngatigana na watho wa miromo yake neno nĩyo miromo yake ndire Bwana tukuzwe haya maandĩko magathi na mbere kugatiriri ciugo cia kanua gake ndĩcituĩte mũthithũ wĩ bata gũkĩra kwĩyatha niĩ mwene Bwana tukuzwe taigue atĩ ciugo cia kanua gake ndĩcituĩte mũthithũ wĩ bata gũkĩra kwĩyatha niĩ mwene wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa rĩa mothe wĩ mothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩgana wĩ mothe rĩa mothe wĩ mothe igũrũ rĩa mothe mũtiraina mũkenete nĩkĩ Bwana tukuzwe wĩ mothe ciugo cia kanua gakwa
wimothe iguru ria mothe kamwisho ciugo cia kanua gakwa umene na moiko wikaga wimothe iguru ria mothe. Wow, ati ciugo cia kanua gake ndicituite muthithu wi bata. Nona uria uigaga kabangue haha na uria tumie tugaga kabangue haha. Bwana tukuzwe. Nona ugaga kabangue no ici ndingiruta kana mutire na kabangue hege tutie tufesa ukoragwo wihithite ati kabangue ona worie wina kindu ndire ni kabangue twi hau. Bwana tukuzwe. Ona ukarigwo waku ai no uguciria tutie tweciria tugaga kabangue waku ai no ugukiria. Bwana tukuzwe. Ati ciugo ciaku ndicituite muthithu wi bata. Ciugo ki koguo waria kiugo kimwe ndingituaga muthithu wi bata ndikigitagira tondu ni njui kiugo giaku kimwe nikinjiganite. Koguo ciugo ciothe warite iguru riakwa na ni ici ciugo ici nicio warite iguru ritu ati cio ndicigirite ndicituite muthithu wi bata. Koguo gutire kindu gigoka gikurute thini wa muthithu-ini ucio. Tigoguo turehange tugiaga tubesa thiko igiri twina tu safe pin kana twina kiria twina visa kana ko swipe card kana M-Pesa ukoragwo ukiugia kabangwe. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Ati ciugo ciaku na nikio twamwira wi mothe iguru ria ni gutaukwo ciugo ciake ati ciugo cirowirira kiria warite iguru riakwa gutire mundu wina rutha guka kunjira citikahinga nie ni njui ni cikahinga onokoro ni cikarite muno onokoro nduma ni ingihite muno onokoro ni ruo ni ruingihite muno onokoro mushayo ni uingihite muno ciugo ciaku citirauma haria ndicigite. Paulo akiuga atiriri ati gutuhatika ni matuhatikite no matituhingireire. Koguo gutuhatika we are thou you to hatikas tuhatikei ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ya roho
Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte. Wa Ayubu 23 muhari ni twambirie wa 10 ngina 13 ni hoturi, na ni nguhoya praise team makorwo makibanga hau, tondũ twenda kũingĩra thĩinĩ wa intercession, tumitaga 1 hour prayer of intercession. Bwana tukuzwe. Koguo 1 hour itathirĩte, ndũkagerie gwĩka kĩ, gũikara thĩ kana gũkira. 1 hour of interceding. Bwana tukuzwe. Praise team mufatie mukorwo mukibanga haria, ni muhari uyu ndirakorwo ngirikiriria naguo thĩinĩ wa thaburi, na tugukorwo tukihoya na thaburi ĩno 23 kwambia muhari wa 10 ngina muhari wa 13. Wi mwitikirie ukagorora maandiko ugathi na mbere na kuhoya. Bwana tukuzwe. Tumwihari wa 13 kugatiriri, no ede we ni wa kiriko o kimwe, no ngikihota kumugarura o uria ngoro yake ikwenda ri, noguo ekaga. Bwana tukuzwe. Ati ni wake o kiriko kiu ndari igiri no kiu eka ngunengere, waga gwika tutire nawe, eka ngunengere ndi wa kiriko kiu, ndire na kenge ndi wa kiriko kimwe, eka ngunengere. Ati gutiri mundu ngihota kumugarura, gutiri mundu ngihota kumutwist, tore tungi twist kamera ino gutiri kiriko kiu kuraugite
For you to succeed, you must pay this price. Unless you pay, you'll never succeed. Bwana tukuzwe. Agiuga niguo wikarire gite giki, no nginya ogere gacira gaka. Ona ungigera kamukuru wikarire gite gaka, you'll never last long for this seat. Na niguo ingitwikite. We compromised. Niko compromise twa compromise ire. Tugikarira haria tuikarire. Unless you pay the price. Ni wakiriko kiu. Until you pay the price. Niguo idute microphone ino nduka. Ni kuri hadirarihire. Niguo kateni cicingire guko. Ni kuri hadirarihire thogora. Niguo ite ici cikare guku. He kuri haira thogora. Niguo kinye guku ni wariha tigiti kana ndunariha. Ona aria tuma haha ria twaingira ai. No twahuthira thogora wa maguru maitu. Tano ni tuoka. Ni tumetumia instead ya kutumia gari tumetumia miguu yetu. Kwa ni twari haki. Jira tereri he mundu kwenda guka no ari o nyumba ari o toro muringitini. Na ni enda guka aguka atia. Tuori ai. Ni enda guka na ari o nyumba muringitini aguka atia. Ye? Mutijaririe tu oi please. Ye? No hote guka. No hote gukinya guko. E mundu ukirire wethamba wanywa cai okai ni akinyire. Bwana tukuzwe. Ugo ni gukuhana. Ni wakiriko kiu. Oko ni rafatara etho thamaki wakwa mbere. Ono ngiuka ni indo ici ingi ciothe. Agokwirorero. No agocoka ibuku-ini. Niguo mundu uyu aikarire gite giki no nginya. Yesu Kristo akira mutumi uria wa muhoire atiriri ati ni ngwenda mwanake wako umwe agaikara mwena-ini waku motho na mwena uyu ngiki worio. Amwirire atia kubatithio no mubatithio na kibatithio ta giakwa. Ona kunywera no munywere na gikombe giakwa. No guikarira gite-ini kia mwena worio. Mundu wina rohoro waku gondu ucio no awa ni Ngai. Gogo, there is what God is looking, there is what God is searching. Niwo wikarire gitekeo. For you to speak in tongues, for you to enter into the holy of the holies. Tadu tuthakagira haya tunakuwa certified. Heku igirio thini wa thingi ya kiroho. Ati roho mutheru ni atugucagiria kana katuguuriria maundu ma thini muno ma Ngai. Okuguririo wiha. Bwana tukuzwe. Okuguririo wiha. Ati roho wa Ngai ni atuguragiria. Paulo akiuga tiriri ati maundu matari muno, maundu matari maiguo, ona maundu matari maigira ki. Oigira muhari wa gatatu akuuga tiriri no ithuĩ ni turikitie kuguririo. Mutinanyita kiu. No ithuĩ ni kitwikirikitie ki mari kumakiguuririo. There is a certain place. Let your target be that place. Hei tura andu maguragirio maundu. Hei tura Jakubu akomire akiona ngathi igikuruka ikiambataga. Hei tura Musa akinyire akona visitation of the power of God. Hei tura Elijah akinyire. Hei tura Elisha akinyire. And my target is that place. I'm tired of just praying a normal prayer. I must enter into that place. I must. If to pay the price, it's for me to rain down. So long as I'll reach in that place, I will go. Even if I'll grow like a baby, so long as I'll reach that place, hatiri thina. Onoko ni gukuruma. Onoko ni kuthigigucagia nada. No nginya itora riu. Itora riu ndinario na bata nario. Ninogete guikara normal believer, a normal Christian. Nikio nduraga backslide gikahonoka, ga backslide gahonoka, ga backslide gahonoka.
ona ndimenyaga ndiko ka ndi muhiu ka ndi moro now ni nduite matua. I'm hot, I'm cold. Now my target is that praise, holy of holies. Bwana tukozwe. Hauku mundu aracenjerio akenda Ngai na ngoro yake yothe. That praise is what I want. Ku mundu arakinya akaria kiugo giki. Ai, Joshua kirumurwa mundu ria kiugo giki. Ku mundu arakinya kaguririo kiruria kiugo giki tondu he kundu he itura he maundu me mbere maroka. Ria kiugo giki ni undu wa maundu maria meroka. Nyua mai maya ngina wiganie he igweroka mukethaga mai mukaga. Ria ihako igania he igweroka mugethaga irio mugaciaga. That praise is what I want. Bwana tukozwe. Oria ngoro yaku ikenda gwikana nie muthenya wa umuthi ika. Dikugirireirie. Whatever you have planned to do with me today, do it. I have released myself to you, Holy Spirit. I have released myself to you, God the Father. I have released myself to you, God the Son. Do whatever you want to do with me. I'm all in your hand. Bwana tukuzwe. Rugama na magoro mako. Ni wewe wako wabudiwa, ni wewe, ni wewe wako wabudiwa, ni wewe
upewa sifa na shukrani. Turakuhe kumonogoshi nĩũndũ wa gũtũtũmĩra kiugo gĩaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ twĩtĩkĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Ayubu 23 mũhari wa 10 nginya mũhari wa 13. Nĩwe watũharĩria kũhetũkĩra kiugo gĩkĩ, nĩkĩo tũramwĩra ni wewe wa kupewa sifa na tukufu na shukrani. Orĩrĩ twenda gũthaithana na kiugo gĩkĩ, tũrahoya wega waku ikorwo thĩinĩ wa kĩongo gitũ, tũretia wega waku ũkorwo thĩinĩ witũ, tũrenda wega waku twĩhumbe ta gũtakuo. Nĩ gũthaithanĩra tũrathaithanĩra ngoro citũ na meciria maitũ, nĩguo wega waku ũthianie na rĩrĩ tũroka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru, rĩrĩ tũroka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, rĩrĩ tũroka kũinamĩrĩra nyarĩ-inĩ ciaku. O mũndũ nĩ akuĩte cuba wake ũrĩa arenda gwatũranga nĩguo mwake maguta macio thĩinĩ wa nyarĩrĩ-inĩ ciaku. O mũndũ ena njuĩrĩ ciake iria arenda kũinamĩrĩra rungu rwa magũrũ maku, acihure nacio magũrũ maku. O mũndũ ekĩrĩa akuĩte akĩenda gũkũgemia nakĩo. Kwĩ mũndũ nĩ akuĩte kĩrĩa arenda gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ ekĩrĩa akuire agĩkĩra nyũmba yaku kĩrĩa arenda gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ mũndũ akuĩte kĩ, no niĩ he kĩrĩa akuĩte kĩrĩa gũkũgemia nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩrĩa akuire nĩ ũndũ waku, ndauga gĩkĩ nĩ gĩa gũkũgemia. Ta ũrĩa mũtumia ũcio athiunire cuba wake akĩgemia magũrũ maku na maguta, agĩcoka akĩoya njuĩrĩ ciake agĩkũhũra nacio. Worship you, Adonai, King of glory. Mazika yanda mama yande, reka yanda mama zata yanda mama yande, reka yanda mama sita yanda. I worship you, I glorify your holy name. Thank you, Jesus. Rema yanda mama zika yanda mama yanda, reka yanda mama sita yande, reka yanda mama yanda mama sia. Rekayandara mama yandara mama siyanda, rekayandara mama sita yandara mama sa, rekayandara mama sita yandara mama sa, rekayandara mama sita yandara mama, re mama sita yandara mama yandara kayanda. I worship you, Lord. I glorify your name. I worship you, Jesus. Negotea turagotea. Kwambararia turakwambararia tari gutire Yohana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ kũingĩra twaingĩra thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 10 nĩ twagwĩta Ngai Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagwĩtie mwake ithono cianyu thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twahande gĩthono kĩa Ngai Ithe twahande gĩthono kĩa Ngai mũriũ twahande gĩthono kĩa Ngai Roho Mũtheru. Take control now. Take over now. Take over now. In our ministry, Lord. I'm welcoming you, Lord. I worship you, Jesus. I glorify your holy name. Thank you, Jesus Christ. Maandiko makuu matwĩra thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 10 atĩ Ayubu akĩrũgama akiuga atĩ nĩ njĩra ĩrĩa ngeraga, noguo tu ndĩrenda gũkũmenyithia mĩthiĩre yakwa. We have entered into our first prayer. Ĩra Ngai nĩ kwendera gũkũmenyithia njĩra ciakwa, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũciũĩ njĩra iria ngeraga tikĩriga harĩ we, maũndũ marĩa ndĩragerera tikĩriga harĩ we, ũndũ ti mũgeni harĩ we, ũndũ ũyũ ti mũgeni harĩ we, nĩ ũĩ njĩra iria ngeragerera, mĩthiĩre yakwa ti mũgeni harĩ we, nĩ ũramĩtaũkwo na ũkamĩmenya wega hĩndĩ ĩrĩa ndĩragerera wagi-inĩ ũgĩkoragwo hamwe naniĩ. Menyithia njĩra Ngai njĩra ciaku, mwĩre tikĩriga ona ruo-inĩ rũrũ ndĩragerera tikĩriga handũ we, mũcaayo ũyũ ndĩragerera tikĩriga harĩ we,
maithori maya ndiraitwo tuko na muthenya tikiriga hariwe tikiriga mwera tikiriga niwe ondo tikiriga niwe niwe njira ino niumiwe ondo nĩũrahota gũkua wega ũkĩrahota gũkua kuna meciria makwa ndagũtĩana nĩndakũhomarania Mwanamaki njĩra ĩrĩa ndĩragerera tikĩriga njĩra iria tũragerera tikĩriga harĩwa nĩũracita ũkona ũgacimenya wega hĩndĩ ĩrĩa tũragerera mũkuru wĩnduma wĩhana ta wa gĩkuũ ona njĩra ĩno ĩtakĩrĩ kĩriga harĩwa na mĩkuru ĩrĩa tũragerera tikĩriga harĩwa ũrakĩmĩta ũkona ũkamĩmenya wega ndagũtĩana nĩndakũhomarania kunenehia muthaki wa thamaki tikiriga Ngai mucayo yo turagerera tikiriga riwe niguo turakunekereria otoria twayuva kwirire ati na niuriri ni uwe njira iria ngeragera koguo ni uwe maundu maria ndiragerera waki wa mwana thiini wa kihiko giakwa ti undu wina kiriga ni uwe kana tinie ndambiriria oro uyu wambirie na Sara maandĩko-inĩ wagi wa mwana kĩhiko-inĩ gĩakwa tikĩriga harĩwe tondũ ona Hana harĩo na tikĩriga harĩwe ũndũ ũyũ atakĩrĩ tikĩriga harĩwe ũkĩũĩ njĩra ĩno ndĩragerera ciana ciakwa tũrahandwo hamwe ciana ciakwa nĩ ndaciciarire ngĩciciromithia no cirĩ o handũ hamwe ũndũ ũyũ atakĩrĩ kĩriga harĩwe ũrakĩmenya wega nĩguo ndĩrakũmenyithia njĩra ciakwa ngagũthaitha njiguĩra tutha Ngai harũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ tũharũrũkĩria inyoke mwerũ wakũgerera magerio makwĩgerera wakũgerera njĩra iria tũragerera ndagũtĩra kugerio niwe ne dhahabu irauma thĩinĩ wakwa wĩre tu nĩndetĩkĩra kugerio niwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ kanua rũrĩmĩ rwakwa rũcenjie rũtigakorwo rwa kũnuguna rĩngĩ rũrĩmĩ rwakwa rũtigakorwo rwa kũnuguna rĩngĩ ona Ayubu akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ Ngai tũbatiĩ kwamũkĩra maũndũ marĩa mega kuma kũrĩ Ngai Ngai tũtabatiĩ kũngenerera nginya marĩa moru mwĩrĩ ona maya warekia kũrekia thĩinĩ wakwa
kumaruma na ndikumacaria ona ndikurakara ni undu wamo tondu ndiramenya after kugerera magerio maya ngumahana ta thahabu iria ihenagira no menye thahabu igoro thahabu ti kindu ukigura ni mundu wa thi thahabu iguragwo ni mundu wina indo ciake koguo watuika thahabu Shaitani ndangĩkũrũnda Shaitani ndangĩkũgucia na thũra warĩkia gũtuĩka thahabu he magerio matangĩkũrũnda warĩkia gũtuĩka thahabu he maũndũ matangĩkũinainia warĩkia gũtuĩka thahabu tondũ thahabu ndĩngĩrutwo ndũka-inĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca nyingĩ ĩra Ngai tu ndetĩkĩra ndo warikia kuongeria rauma hana thahabu thahabu iria itangĩgũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca na thahabu niĩ ndingĩgũrwo nĩ mũndũ nowe tu no ũngĩkora thogora wakwa ndũngiuma mwana mũndũ ona arogi matingĩhota kũthogora ona arĩa maranjigĩrĩra ũru matingĩhota tondũ ndĩ makĩria matute kurumirira nginyo ciako nyitira tu maguru maya makwa nyitira tu maguru maya makwa umarute gukurumirira nyita tu maguru maya makwa ndukanareke mathima mahoye kirira kwi ngai cia ndagoni nyitira maguru maya makwa ndukanareke mathima mahoye kirira kwi ngai cia cera nyitira maguru maya makwa matikanathi kuingira nyumba iria cingiragwo na kihutate nyitira maguru maya makwa matikanathi kurongoria ngai iria cia muhianano nyitira maguru maya makwa ndikanekore kĩongona-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nyitira maguru maya makwa ndikanekore kanitha-inĩ ũrĩa ũtaragũthathaiya na manaro nyitira maguru maya makwa ndikanekore itindo-inĩ cia tarĩa matarakwana nyitira maguru maya makwa mareithie kiugo gĩaku reithia maguru maya kiugo gĩaku tondũ he iko kiugo gĩkĩ maguru maya magakuo nĩ kiugo thaici nĩ maguru maya marakua kiugo thaici nĩ moko maya marakua kiugo thaici nĩ kanua gaka karakua kiugo
Raisine motwe wakora yugo wakiugo. Haya kinya ete. Kiugo nego gegakuwa ciega ciakwa cia mwĩrĩ. Ikwenda igakinya muthenya ucio ngakorwo ta mundu utari na muthitho wake. Kiugo giaku nikio kuoya ndihithere ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Ũguo nĩguo Daudi akwĩrire atĩ kuoya kiugo gĩkĩ kĩhithere thĩinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ. Nake Ayubu akiuga atĩrĩ ciugo cia kanua gaku atĩ ndĩcigĩte mũthithũ-inĩ ũrĩa wĩ bata. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrathaka na kiugo gĩaku, niĩ ndĩ ũthake nakĩo. Okorwo Ayubu ndathakire nakĩo arakiuga atĩ nĩagũkĩigĩra mũthithũ ũrĩa mwega. Okorwo Daudi nakĩaugire kuoya kiugo gĩkĩ ndĩhithera thĩinĩ wakwa, niĩ ndĩ ũthake na kiugo gĩkĩ. Who am I God to joke with your word? Niĩ ndĩ ũthake na kiugo gĩaku atĩ ngahunjia kiugo gĩaku na ngathiĩ ũmaraya, ngahunjia kiugo gĩaku na ngathiĩ icungo-inĩ. Who am I to joke with you? Remama yanda mama sika yanda. Remama yanda mama sika yanda. Remama yanda mama sita yanda. Reka yanda mama sita yanda mama. Who am I to joke with you? Who am I to joke with your heart? Who am I to joke with your blood? Who am I, Lord? Who am I, Jesus? So may joke with your heart. Who am I, Lord? Atenilioka nithaine na no ndireka maundu ta mandu athe. Who am I? Who am I to joke with your presence? Who am I, Lord? Who am I? So I may joke with you. So I may joke with you, Lord. Remama yanda la musika yanda. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Ukire muaki. Ukire muaki kai. Who am I? Okoro Daudi ni arakioya kehithe. Na kia Ayubu akira muthithu uria wi bata. Who am I to joke with you? Niĩ ndĩyo njonorithie wĩra wa mũtharaba. Niĩ ndĩyo ngaconorithie ruo rwa mũtharaba. Niĩ ndĩyo njũraga tũngũconorithagia na gũkũnja. Ona andũ methaga Ngai wakwa magaga. Who am I to joke with you, God? Who am I? Who am I to joke with you? Nawe wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. We wĩ Ngai watũraga thĩ. Ĩkameria andũ na ũgatigwo nĩ Ngai. We nĩ Ngai ũragia mbura ya mwaki. Ĩkanina Sodomu na Gomora. Na ũgatigwo nĩ Ngai. Who am I to joke with you? Who am I to joke with you? Who am I to joke with you, Lord? Who am I to joke with you? I'm sorry, God. I'm sorry. I'm really sorry, Lord. I'm sorry. I'm sorry, Lord. I'm sorry, Lord. Johera Ngai. Johera. Oria nguete kiugo giaku no ho. Johera Ngai. Kuria njambithĩtie kiugo giaku. Johera. I worship you. I worship you. You are here forgiving us today. I worship you. You are here to carry all our sins. Nikyo turakwira, we are sorry. Hakwa ni demonika. Ndahoya tukorokerwo niwe.
ndahoya tu kurekerwo niwe kuria ndanaũthia kiugo gĩaku kuria ndanacimburia kiugo gĩaku kuria ndanacembicũkia kiugo gĩaku kuria ndananyararithia kiugo gĩaku kuria ndanamenithia kiugo gĩaku Cell together so we can stand all together so I may carry your word so I may be protecting your word. I know you are here because of me. I know you are here because of my sins. I know you are here so that we may start again. I know you are here so that you may deliver me from every temptation that are carrying me. I know you are here because of me. And my God, I know you are here. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. You are here. Nenda hei hoya nenda tukorwo tũrĩ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ. Who you are. Na nĩguo ũkoretwo ũgĩthaka na kiugo kĩa Ngai. Atĩ no ume kanitha no ũthiĩ ũrumane. No ume kanitha no ũthiĩ wĩke maũndũ ma hũra thoni. No kuue Bibilia na wĩke maũndũ ma hũra thoni. We mohonoku no uiye kana ni uiyaga. Ask yourself, who am I to joke with the word of God? How special do you carry yourself? On a Sodom na Gomorrah makihanata mari na indo amwere ta itwe. Who are you to joke with God? Who are you? Where I know you are here so you may start again. We are nigo twambie nawe rĩngĩ. We are hakwari ũhoro wa ma nĩngũcambithĩtie ũhoro wa ma nĩnyũrũrĩtĩtie wĩra wa mũtharaba ha ũhoro wa ma. Ona nĩ ndĩta Monica nĩhunjĩtie na ngathi karumana nĩhunjĩtie na kaumana ngathi ngĩka maũndũ mangĩ. But ũmũthĩ nĩndagĩa na ũtaũku ndigathake nawe. Mwĩre njohera tu. Mwĩre tu njohera. Sodom na Gomorrah. Tondũ wamombĩte na moko maku
otorie ni unyumbite na moko maku ire no tigano na aria waturire thi aria makayaririe Musa thike mameria ire no tigano na Gehazi uria mago manamane macokire na kuria ire no tigano kogo igithaka nawe ndirathaka na mwaki na tando ni wa ihinda ringi ria keri nikira kuhoya twambie turingi kiugo giki iguthaka na kiuringi kiugo giki ngukiiga thiini wa ngoro yakwa kiugo giki ni ndagitwira matua koguo hindi iria Joshua arugamire agitua matua ni kiugo atwireire matua ati kiugo kiria gi thiini wakwa gitikorongoria ngai cia mĩhianano kiugo kiria gi thiini wakwa gitikorongoria ngai cia Baali ona ni noguo tu ndaria mwĩtwo na kiugo giaku kiria wĩkĩrĩte thiini wakwa gitikana ume thiini wakwa gitikana ũnjugwo gitikana thikorongoria ngai gitikana thigwetha ũtheri ũngĩ kiugo gĩkĩ nĩ ngũkĩrũĩrĩra na ngoro yakwa yothe ona ngĩithũrũrũkĩrio nĩ mathĩna mahana atĩa kiugo gĩkĩ nĩ ngũtũũra ndĩhithĩire gũtikana nginya handũ nĩ gũgũcambithia tondũ we wĩ mwaki ũratigĩtie hanini gũtũnina ota ũrĩa maandĩko maku thĩinĩ wa kũguũrĩrio marauga atĩ nĩ ũranogetio nĩ ithuĩ tondũ tũtirĩ ahio na tũtirĩ ahoro atĩ nĩ gũtũtua ũgũtũtua na hĩndĩ ĩrĩa ũratũtua kuma kanua-inĩ gaku ũratũtua na marakara ma mwaki waku tũtingĩtigara ona kamwe ũngĩtua matua ma gũtũtua kuma kanua-inĩ gaku ũgũtũtua na marakara mahana mwaki Ngai njohera rĩngĩ njohera ndanauma njĩra-inĩ ciaku ndanauma wega-inĩ waku ota ũrĩa maandĩko marĩkĩrĩria gũtwĩra atĩ wekire ũbangĩte gwĩka ndũngĩgirĩrĩrio nĩkĩo twakwĩra ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩka wendi waku igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ twarekereria wendi waku ona tũtikũkararia wendi waku Habakuku akĩrĩkuo kwĩra arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũikara igũrũ wa kĩhingo-inĩ gĩaku atĩ njikare ndĩiguĩte njetereire ũhoro kuma kũrĩ we ũnjokerie ũhoro tũtigũkararia tũtigũkwarĩria we don't mind waiting we don't mind we don't mind waiting we don't mind waiting I worship you Jesus I don't mind waiting
twagutia na ni twakwambararia oya ngumono gucina riri irogucokerera thengio ni ndu wa muthenya uyu wa umuthi thengio ni ndu wa gwitikira kwaraniria na ithui thengio ni ndu wa gutuhingukira itu warekereria hinya waku no tugi wako oya ngumono gucina riri irogucokerera thengio ni ndu wa hinya wako watuhotithia twaraniria nawe otoria maandiko maratwira tutiwi kuhoya no ni roho mutheru wa Ngai ututhaithanagirira ni akorwo agithaithanirira ngoro citu ni akorwo agithaithanirira meciria maitu he wonje wonire thiini witu ati ithuĩ tũrĩa tũthake na kiugo gĩaku koguo nĩ tũkwĩrĩtie ngoro nĩ gakinyĩte handũ kenda gũtũnina na nĩkĩo watũtũmĩra maandĩko maku atĩ tũtigathake nawe ithuĩ na Sodom na arĩa marĩ Sodom na Gomora tũtiarĩ andũ tofauti nĩ andũ arĩa wambwĩte na moko maku na muhianire waku na twathaka nawe we wi mwaki wene watũraga thĩ na ĩkarĩ andũ na ithuĩ nĩ twatua matua mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩtwa rĩaku tũtikarĩcona rĩngĩ ruo rwa mũtharaba-inĩ tũtikũrũcona rĩngĩ thakame ya mũtharaba-inĩ tũtikũmĩcona rĩngĩ tũtigũmĩconora tũtigũgũconorithia kiugo gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũgĩthiĩ gũgĩethera mũthitho wa bata tũgĩike harĩa tũnakuĩte kiugo gĩaku no ũhũthũ nĩ twataũkwo who we are tũjũkwo ithuĩ tũrĩa tũthake nawe na ithuĩ nĩ twataũkwo tũrĩa Daudi akwĩrire ndĩrĩo tu ta rũkũngũ rũhĩ-inĩ rwaku atĩ rĩo ũngĩmĩhuruta na ĩyũrĩre na yage kũrĩa yathi ũguo nĩguo tũtarie moko-inĩ maku nĩ andũ ũngĩkumbũcoria guoko gwaku ũtũnine na tũthire ithuĩ tũrĩ andũ ũngĩkunĩka tu na mũthenya ũmwe na tũthire ti atĩ tũrĩ ageni nawe nĩ tũkuonete awa heingũra tũmakirie andũ ikuũ iria cirarĩ thĩinĩ wa bũrũri mũgima ikuũ iria cirathiĩte thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ kũtũhahũra ũratũhahũrire tũrona we wĩ Ngai ũtarĩ wa itherũ muoyo nĩ kĩndũ kĩnini thĩinĩ waku na nĩkĩo wĩraga mũndũ tu akũgoce na agũthathaiya tondũ kĩu nĩkĩo ũbataraga kuma kũrĩ mũndũ tũtingĩthaka nawe harĩa tũraugaga atĩ ũndũ ũngĩnina andũ arĩa wĩũmbĩire na moko maku nĩ tũthikĩtie andũ na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie anene na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie andũ mena maihu igweta na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩte ona andũ arĩa mena mbeca na ũgatigwo ũrĩ o Ngai nĩ tũthikĩtie ona thĩinĩ na ũgatigwo ũrĩ o Ngai tũtigũthaka nawe nĩ tũtigũthaka na kiugo gĩaku tũtigũthaka nakĩo magũrũ maitũ nĩ tũkũmahanda wega ihiga-inĩ rĩaku nĩ tũkwaga itherũ nawe nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa first service ona thĩinĩ wa second service nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ oya ngumo no gũcina rĩrĩ irogũcokerera wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩũnene tũkĩingĩra thĩinĩ wa stage-inĩ yaku praise twarekereria moko-inĩ maku athana mũthamaki wa thamaki rekereria nyĩmbo cia kũgocwo rekereria nyĩmbo iria ũrenda tũkũinĩre nacio mĩroho ĩno ya ũmũthĩ rekereria hinya waku mwerũ thĩinĩ wa magũrũ-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ tũkũgoce aba kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia oya ngumo no gũcina rĩrĩ irogũcokerera twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. Wow, Mwathani agocwo Mwathani anenehe wow, nĩ mahinda mega Ngai atũkinyanĩria ĩndĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kũgoca Ngai tũtongoretio nĩ team ya Theophilus Church Githiri 44 nĩo maratũtongoreria mũthenya wa ũmũthĩ
na Pastor Josephine unginyitete microphone yaku kana isawa hau. Yes, ni gutukoro tukigira thiini wa kugosha Mwathani tondu kigosho ni irio ciao. Kigosho ni irio ciao. Ndukimuhe kigosho kiu. Bwana tukuzwe. Bwana tumuthiwe. Tiga guikara uguo ngetiriri tondu umuthi ni 44 maratongoria riu ndikugoca. Asa irio cio ni urimo. Ndona mwe. Bwana tukuzwe. Bwana inuruwe. Mwira kigosho niki. Irio niki kigosho niki. Kigosho ni irio cia Ngai.
Jesu dunia malatiga Maudo manene malatiga Arogera Jesu adui malatiga Maudo manene malatiga Arogera Jesu marogera Jesu Arogera Jesu marogera Jesu Arogera Jesu Egosa imanani wa beru Ero tumeta hirai Emara
Hallelujah. Wega waku nĩ ũtũiganĩte Ngai. Ndaria thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Pastor Monica na kũrĩ timu ĩrĩa arĩ nayo ya Githiri 44 Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atungatĩri aitũ aigongona itiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri arĩa matũcereire kuma makanitha matiganĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachael wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Arĩa matungataga kuo ndaria kĩrathimo. Wega waku reke ũtũigane. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nothe tuoigane arathime, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtungata wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Ithuĩ tũtingĩhota, nowe nĩ ũgũtũhotithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ twanatangathĩra andũ aya. Ndamatangathĩire na ngĩmera kĩgongona nĩ gĩkũgarũrũka, mũtungatĩre nĩ ũgũcenjia, na ti-itherũ arĩa maiguaga na arĩa marĩ mbuguĩro nĩ maiguire na makĩnyita. Thiĩ na mbere na kũgarũra wĩra ũyũ ũrũgamio ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Maroho mothe maku makusimu marĩa mokaga gũthatia, maroho ma ũiru, maroho ma rũmena, maroho ma njuko, maroho ma kũnyarara, maroho ma rũitho, maroho ma kũng'athia, twamacokia kusimu na twamacokeria enemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩruta wĩra ũrĩa ũgũtũhotithia twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Tageithio cio mũriganĩtie high five cia haraihu. Kaya mataretigĩra Mwathani. Ngũkwĩrĩte o mwĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Ono ningĩ ona gũkĩhutania ti ũru mwĩre high five. No mwĩre wĩ mũrathime. Mwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church, itũũra rĩa Kawangware, tũgĩtongorerio nĩ Theophilus Church, itũũra rĩa Githiri 44, matongoretio nĩ Pastor Monica. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na githĩ ndiamwĩrire nĩ tũkũgarũra mĩkĩre ya maũndũ Pastor Lucy? No ijaragia mũkona tarĩ kũhũhũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcenjia na bado no tũgũthiĩ tũcenje. Okorwo ũramenyerete kũina ũrũgamĩtie ũguo tongĩũmbwo nĩ nyoni mũtwe nĩ ha? Kũrabatara andũ maracokia mĩaka nakĩ? Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩre you look young. Nĩ kũrũgĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Tũracokia mĩaka na thu. Mwathani arogocwo. Tamuria wĩna mamĩaka ĩyo nĩyo yaku. Na nĩguo ũrarũgĩra Ngai. Mwĩre we wĩ mũrathime. We wĩ mũtĩĩkanu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9 o kiugo gĩkuhĩ mũno kamũra-inĩ ga 11. Amos 9 verse 11. Amos chapter number 9 verse 11. Namba cia gũtara hau kĩanda nĩcio mwĩtaga namba cia magũrũ-inĩ, no nĩ twagiririo nĩ cũcũ Monica. Nĩ 1067.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amos chapter 9 verse 11. Aria tuli mwena-ini wa Theophilus TV thiini wa matũra matiganĩte thiini wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkaribu sana twĩ thiini wa kanitha witũ wa Kawangware Monthly Prayers, na nĩ njũĩ Jose Gateru nĩ wandĩkĩte ũguo hau nĩgetha andũ manyite na mamenye. Aria tuli nao mwena-ini wa YouTube account-inĩ yakwa ya Bishop John Githiri, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aria tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, matũra-inĩ matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩtũkenagio nĩ inyuĩ, na nĩtwathomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tũkĩigua kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, ũrĩ bũrũri wa UK, ũrĩ bũrũri wa Qatar, kũrĩ andũ marĩ Israel, kũrĩ andũ marĩ Austria, kũrĩ andũ marĩ Germany, kũrĩ andũ me kũndũ kũingĩ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩa kwa warĩ ũtukũ rĩu na matikomete metereire tũthiĩ na mbere, tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 9 harĩa kamũra-inĩ ga 11. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tacokera uge thutha wakwa. Mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Njũkĩrie muomokanĩro ũcio wakĩo, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene, ndĩgĩake o ta ũrĩa gĩatariĩ tene. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuga na hinya kana ndũkuga? Mwathani arogocwo. Toiga na hinya wanĩrĩire. Mũthenya ũcio rĩ, nĩngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte na ndĩgĩthinge mĩanya. Na ndĩgĩthinge mĩanya. Uga na hinya, na ndĩgĩthinge mĩanya. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Uga ameni. Na mĩanya ĩrĩa tũthingũrĩtwo nĩ Saitani, Jesu mũrũ wa Ngai nĩ aratũthinga. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa gĩthũnũ kĩa Daudi gĩakũkĩte, gĩa kũgoca ũrĩa wĩ hinya, gĩa kwambararia ũrĩa wĩ hinya, igũrũ rĩrĩ tũrona na kũrĩa matu-inĩ gũikaraga Ngai nĩ aroka nĩgetha ake mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa athuri-inĩ aya, atumia-inĩ aya, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩ mũgwakwo mwaka mwerũ. Itũra rĩaku rĩkĩendaga na rĩtekwenda, arĩa mũcianĩirwo nao makĩendaga na matekwenda, kũrĩa ũrutaga wĩra makĩendaga na matekwenda, tondũ tiwe bundi. Bundi nĩ Jesu Kristo, na nĩ agwakĩte mwaka ũrĩa mũkũrũ agagwaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrakĩtwo mwaka wa gĩkuũ na magathiĩ kĩanda magatema mĩtĩ ya gwaka ithandũkũ, nĩ mamamore mathandũkũ mao, tondũ mwaka ũrĩa Ngai aratwakĩra nĩ mwaka wa gũtũũra, nĩ mwaka wĩna hinya, nĩ mwaka wa gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Uga mwaka ũcio nĩ mwakũku. Nĩ njakĩtwo mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Toiga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku ikarĩte ũthiũ guoku ũrĩo. Uga Ngai, nĩ niĩ gĩthũnũ kĩa Daudi, nĩ niĩ gĩthũnũ kĩa Daudi, na nĩkĩo gĩthũnũ kĩrĩa kĩragwĩte, no nĩ ndakena, nĩ ndagũtĩĩa tondũ wa kũnjaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ndukae kunoga. Mwathani arogocwo. Uga Ngai nĩ niĩ gĩthono kĩa nyũmba ya Daudi, na nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mĩrimũ, nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mathĩna, nĩ niĩ ndĩrakĩtwo mwako wa mathirĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ kĩoho-inĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ mwako-inĩ wa mĩhĩndo, no nĩ ndagũtĩĩa Ngai tondũ nĩ wakora mĩako ĩno yothe wajaka mwako ũngĩ, wajaka mwako ũngĩ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ waiga nĩ ũgatira gĩthono kĩrĩa kĩmomokete kĩa nyũmba ya Daudi. Nĩ thengio nĩ kũndira, nĩ thengio nĩ kũndũgamia, kũnduta mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. Ngai wĩ mwĩhokeku. Uga na hinya, Ngai wĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Mwako ũngĩtua kũmomorwo ũrutagio na hamwe. Ũtũũro waku wanageria kuomokerwo nĩ andũ nĩgetha magũtharie kahora. No kiugo kĩa Ngai tondũ we nĩwe gĩthono kĩa Daudi, tiga gũikara togwĩte, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku agwake mwako ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Itũũra no rĩgũtharie kahora. Andũ anyu no makũmomore kahora, andũ arĩa mũrĩ ndũgũ no makũmomore kahora. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa Mwathani ũyũ tondũ kũrĩa ũmomoretwo kĩrĩa kĩragwaka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Uga thũ ciakwa itiĩhota. Cianageria kũmomora meciria maku, cianageria kũmomora ngoro ĩno yaku, cianageria kũgũithia ciana ciaku, na gũkamomoka na gũkoneka nĩ gwathira. Ciana ikoneka nĩ ciaga kĩene, mũthuri akoneka nĩ aga kĩene, biacara ĩkahuka, no kwĩna guoko kũragwaka, kwĩna guoko kũragũtira kwa nyũmba ya Daudi. Na Ngai ndereka nyũmba ya Daudi ĩharaga na ĩrangĩrĩrio, tondũ ngoro-inĩ yake athiaga akuĩte Daudi nĩ ũndũ wa kũmwenda. Amũkĩre wendo wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩre wendo wa Jesu Kristo na mĩako ĩrĩa yakũrĩtwo igũrũ rĩaku. Ngai ũyũ arotuĩka wa kũmĩaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Tareke tũcokere rĩngĩ na tuge na hinya. Githĩ ndwanyita harĩa tũrĩ? Mwathani arogocwo. Na wamenya ũrathingũrĩtwo mwena-inĩ wa kĩbiacara ũkamĩambararĩria guo. Wamenya mwanya ũrekĩrĩtwo igũrũ rĩa ciana ũkambararĩria ciana ciaku guo, tondũ mĩanya githĩ mũtikĩũĩ ũrĩa thingũrĩtwo. Sawa sawa. Mũthenya ũcio rĩ, uga ũguo, nĩ ngatira gĩthono kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte. Uga ũcio nĩ Ngai. Gĩthono gĩakwa nĩ kĩgwĩte, ũguo Ngai nĩ egũgĩtira. Haiya, ndũramaka nĩ ũguo, nĩ Ngai ũratira kĩrĩa gĩaku kĩgwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, na Ngai ndangĩtĩkĩra kũrangĩrĩria nyũmba ya Daudi thĩ tondũ wa wendo ũrĩa endete Daudi naguo. Mwathani arogocwo. Ona kĩageria kũharaganio, ona kĩageria gũkĩrĩrwo, Ngai we akiuga na kanua ka Amosi, ona tondũ gĩthono gĩkĩ kĩgwĩte, ona tondũ nyũmba ĩno ĩharaganĩte, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa nyendete Daudi naguo, gĩkĩ gĩthono no ngũgĩũkĩria rĩngĩ. Ngai arogũkĩria rĩngĩ, Ngai arogũtira rĩngĩ, Ngai arakwarahũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona tondũ gĩthono gĩkĩ kĩgwĩte, niĩ ndĩ Jehova Ngai no ngũgĩtira rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Uga Saitani ũkũigua ũguo, niĩ nĩ ngũtirwo rĩngĩ nĩ ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai aroiga atĩrĩrĩ. Uga Ngai aroiga atĩrĩrĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria?
njukirie muomokaniro ucio wakio thoma mwathani arogocwo njukirie muomokaniro ucio Bwana asifiwe sana. Nituratorana ero ucio muriganitie na tutiendaga andu maragega tondu andu ni mambiriirie kumomoka ibanda ciukirio ringi mwathani arogocwo ni hekalu ino irokirio ringi ni mwiri uyu urokirio ringi ni kirathimo kiria Ngai akurathimite kirokirio ringi tondu ni kiiyitwo ni Saitani indo citu ni itahitwo ni daimono no Ngai ni araciukiria ringi na aciathiririe moko-ini maku ndathiriria kiria kiurite gicoke moko-ini maku tondu ni Ngai urokiria kiria kimomokete thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni Ngai wa ihinda iro cio muriganitie tiga kung'ethia niki urang'ethia we mugambo uroiga atiriri njukirie muomokaniro ucio wakio uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ni ukwenda kuigua uria Ngai arathie na mbere na kwaria nawe wite tathikiriria ndigiake o ta uria giatarie ndigiake o ta uria giatarie mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugiciarwo ndwathuaga ugiciarwo ndwari na sukari ugiciarwo ndwari na asima Ngai ni aragucokeria ugima waku wa mwiri wako ta uria watarie tene thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo. Ugiciarwo ndwari na nyondo ndwaru ni cancer ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ugiciarwo wari murathime we ona ni wahotaga kuruga ukainira Ngai wega hinya ucio niguo uracoka iguru riaku Saitani akiendaga na atekwenda. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ugiciarwo we ndwagũaga kibaba waciaritwo wi mugima iguru niriguite gukaya gwaku iguru niriguite mathaithana maku. Ugiciarwo ndwaciaritwo uciare na kiaguruki na iretu aguruki Ngai ni aragucokia kihumo-ini giaku thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Na ti Githiri ona ti reverendreso ni Jesu. Uraruta wira uriku? Uraruta wira uriku? Ni turanyitana andu a Ngai githuno giakwo o ta uria giatarie giakwo o ta uria giatarie giakwo o ta uria giatarie. Bwana asifiwe sana. Indo iria Ngai witu akurathimite nacio Ngai witu ndekureka ihurunjuke ona ndekureka imomoke ona ndekureka irio ni memenyi ona tiga uguo ndugutunywo indo ciaku ni aria mabangite gugutunya tondu Ngai ni aracokia kigumo gia kiambiriria giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Indo iria wethete wi mwanake iria wethete wi muiritu munyinyi na riu ni kunyaganio iranyaganio Ngai ndegwitikira tondu ni kiugo gia mwathani arogocwo. Ngai agatira maitho gu akona woi uria mwari wa ithe witu aroiga Jesu ni mwathani na niguo nyaririrwo ni kuria hikite murume agikua ndigwitikira nyarirwo hindi ingi ni ndarega ni Ngai. Mwathani arogocwo. Woi uria ni mutumia wa ndigwa ni indo ciake aratunywo na indo ici ethete muiritu agiciara ciana muiritu oka gutunywo indo ukuro-ini ni ndatira maitho ndi Jehova Ngai ndigwitikira kirathimo giakwa kihatiririo ndigwitikira kiugo giakwa kihatiririo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ici ni ciana ciatuika maithori kuria aciari ni ngucokereria ciana ici ndigwitikira irangiririo ni njohi ndigwitikira irangiririo ni ndawa cia kurebia nie ndi Jehova Ngai ni ndarahuka nigetha thire nigetha ngorwo ngitira githuno kia nyumba ya Daudi ni ngutira githuno kia Muisiraeli ni nginya arugame ringi. Mwathani arogocwo. Mumisiri atigwo hau ang'ethe. Bwana asifiwe sana.
Uguo wangethio kamenya wi wa mwena wa mumisi tondu andu Ngai maikaraga makene nituranyitanira. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 12 nigetha njehere hau. Toiga thutha wakwa nigetha kirindi gikegwatira matigari ma Edomu. Nigetha kirindi gikegwatira matigari ma Edomu. Ona ndurire iria ciothe cietanitio na ritwa riakwa. Oguo niguo Jehova ekuga. Owe mwiki oguo. Owe mwiki atia. Na ni Jehova oro. Mwathani arogocwo. Oguo thoni iria wekirwo maitho-ini mandu. Bwana asifiwe sana. Kinyararo kiria wanyararirwo maitho-ini mandu. Ngai aroka gugucokeria hinya waku o kirindi-ini kiu. Haiya. Ni arahotire cira. Na tureciritie ni twa mutunya mugunda. Tureciritie ni twa mutunya nyumba. O maitho-ini macio. Haleluya. O maitho-ini mariku. O kirindi-ini kiriku. O ndurire-ini iriku. Hau noho Ngai arokira akwira tiga kurira. Amukira kirio turite onyaririrwo thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kumaka. Ira ucio muriganitie tiga kumaka. Ngai ni aiguite ithaithana riaku. Ngai ni aiguite mahoya maku. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie. Mwire uguo niguo Ngai aroiga. Kiria giaku kiurite ni gigucoka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kiugo kia Ngai ni Ngai. Ungikorwo wanetanio na ritwa ria Ngai. Angikorwo wanathinikanio ugathie maru-ini ugaturia maru ugathaitha Ngai. Mahoya maku ni maigue. Mwathani arogocwo. Mathaithana maku ni meku atia. Ni maigue. Na witikie ati mathaithana maku Ngai ararora riri mundu urathinikanithio araguthuka kigongona-ini. Indo ciaku ni igucoka. Arathie maru-ini indo ciaku ni igucoka. No mundu urathinikanithio arathie gwa karumanzira. Aratengera mbogo-ini. Aratengera ogo-ini na uraguri-ini. Indo ciake ni ikumbuka ta mungu uria umburagwo. Na ithie na ithire. Nowe wageire na ihinda ria gutengera thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ukinyitirira hea cia kigongona. Ukirira hamwe na anake aku na iretu aku. Ukirira hamwe na ndungata cia Ngai. Indo ciaku ni igucoka. Amen. Ni waigua we. Ni munogira ni guikara thi. Ha? Murenda guikara ngathi. Mwathani arogocwo. Andu a Ngai ni munogira ni guikara thi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani wakwa ajakaniria tawa nyumito thutha ni nduma nene mbere ciiruru iana maiga nindakuya tabokinyie hau. Haleluya. Ati ugikinya kuko mekete atia. Kiria gigiaku kinengerwo gutirabatarania andu makorwo metoro. Kirabatarania onengerwo merore. Muthenya barigi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gitirabatarania thu ikorwo ikome tondu tutiretigira. Mwathani arogocwo. Utungata uria wanora na uria wanaiywo waku tugicokerio. Hinya wa kuhoera andu magetwara. Hinya wa kwarahura makanitha ma Ngai. Tutirabatara ahoi mihianano makorwo metoro. Turabatara tukinye kuo tumere we are here. Na ni twagira kiria kiraiyetwo gitu thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
ugicokerio plot ciaku na migunda yaku agotunyi matirabatara ati makoro metoro tutaragetigira uramahituka hau murango-ini manyitete banga na thimbo ndugathie ukagerera iguru riao ukanengerwo taito ndine gathoma John Githiri Nding'uri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na marangirite oha ni tondu wa Mordecai kuhiga na guthie kigongona-ini jife cia mundu gwitwo Hamani ciatigirwo ingethetie na be Ayahudi ni mekuo. Mundu gwitwo Mordecai agereire iguru ria Hamani shwa akinengerwo hotani wa Ayahudi. Ndahoire mwathani arogocwo ati Ngai ndaguthaitha Hamani ambe athie akome akorwo arete ngima ya githii na managu ndakae kwigua tondu ngima itoro muingi uranengerwo hau thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo na gutiramakania tondu Ngai uria twitikitie ni njamba. Ni munogina ni guikara thi Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo Amosi akiaririo ni Ngai akirwo ithunu ici ciothe igwite cia nyumba ya Daudi ni nie ngucitira. Guku guothe kumomokete Amosi ndukarire ringi ni nie ngugwaka. Miako iria yothe yakuritwo ya ndwa yakwa ni nie ngumiaka tondu nie ni nie Jehova Nga. Bwana asifiwe sana. Amosi ucio ndari kuo, we niwe wikuo. Mwathani arogocwo. Uguo niwe uraririo ni Ngai na niwe uraririo na niwe urerwo murura more wa ithe witu kuria gwaku kumomokete ni Ngai ugwaka, ni Jehova ugwaka. Mwiri ucio waku umomoretwo ni mirimu ni Ngai urawikira hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Ni munogire ni guikara thi rugamai riu ona inywe ni haya mutigo gicunga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mianya iria turitwo thiini wa uturo-ini waku ni mithinge ni thakame ya Jesu Kristo, ni mithinge ni thakame ya gaturume. Uga amen. Hallelujah. Ngai ni tondu ni uritha ona ni uri hinya. Ni thengiu ni tondu we niwe ugite ni ugutira githunu kia Daudi kugerera kanua-ini ka ndungata yaku Amosi. Ni ndagutia na ni ndakwambararia ni tondu niwe uguthinga ithunu citu iria ituritwo mianya ni mucukani. Niwe uguthinga mianya iria Ngai kigongona kiama iturikitio thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu. Miako iria itu twanake kamomorwo we niwe uroka kumiaka. Miri ino yana momorwo ni mirimu niwe uratucokeria hinya wa miri, niwe uratucokeria hinya wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga wi Ngai iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge ati Ngai kigongona kia matu-ini ugite ni ugutira githunu kia Daudi ona tondu kigwite ugithinge mianya. Jehova guo niguo gwika uturo-ini witu. Nikuonekete mianya gatagati-ini ga ciana citu, nikuonekete mianya gatagati-ini kana keitu na iritu aitu. Thinga mianya ino ni tondu wi Ngai. Nikuonekete mianya iguru-ini ria biashara citu. Thinga mianya ino ni tondu wi hinya. Nikuonekete mianya iguru ria ng'endo-ini iria ciothe tuthiaga. Thinga mianya ino ni tondu wi hinya. Nikuonekete mianya muthamaki wa thamaki iguru ria mawira maria mothe utuhete. Thinga mianya ino Mwathani. Ni thengio muriithi mwega, ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira. Ambararia moko maku na iguru. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ngikwira ni kuri kundu kwao guthingukite. Twika wa guthinga ni tondu ni uri hinya. Twika wa guthingira andu aya mianya
tuika wa gwakira andu aya miako iri momokete thiini wa ritwa ria Jesu mokirie ringi marahure ringi ni tondu ni uri hinya mekire hinya ringi ni tondu wa utorania waku githe tiwe woiga kugerera kanwa-ini ka Amosi 9 muraini wa 11 ati ni ugutira githunu kia Daudi tira nyumba yakwa tira nyumba yakwa tira githunu giakwa tira mwako uria wakwa momokete tira mwiri uyu wakwa nigetha ngugocithie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki wi mwagiriru Ngai ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini gwaku Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga mianyere uthingurite ya andu aya ni twamithingira kigongona-ini tutaithitio ni hinya wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru miako iri momorete ya andu aya ni twamiakira kigongona-ini tutaithitio ni hinya wa Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova ni thengio tondu wa gututhingira mianya ya mirimu iria turwarite titheru mirimu ino itigite mianya micii-ini ni tondu wa uria tuhuthirite mbeca nyingi ni thengio ni guthinga mwanya wa mirimu ni thengio ni guthinga mwanya wa mirimu ni thengio ni guthinga mwanya wa mathire ni thengio ni guthinga mianya ino yothe ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we Ngai we iguru muno gutire Ngai ungi tawe ona gutire hinya ungi ta waku ni thengio muriithi mwega tweiga moko-ini maku. Thank you Lord. Hindi no riũa na mweri tire no theri harĩa maragia na tũnua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga ni wega ni wega ni wega makiria irone dana tugaruruke nikio ndirikanaga makiriganira nane wajekire wega wanyonia mahoya athuri mwetagwo ituge matire maundu anake metagwo njamba ni undu wa uhoti airetu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte ng'aragu nĩ nene ni wega ni wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũtirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Tathikiriria urugamite na iguru mugambo wa Ngai nigetha twamukire ndungata ya Ngai. Jehova ni o ekuga ni urathikiriria o thiini wa Amosi muraini wa 13 nigetha ndikie. Jehova ni o ekuga atiriri matuko ni maroka riria mwenjihianyu agakinyagirira mugethi na muhihi wa thabibu akinyagirire muhuri wa mbeu na irima-ini ni gugatataga ndibei ya muhihano ithunguri ciothe igitwekuka. Mwathani arogocwo urokinyirirwo ni magetha mothe urokinyirirwo ni magetha mothe kuria wanahura huyanyu kuria wanarima itira ukaga kugetha magetha macio marogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. Maithori maria mothe wanarira Ngai arotwika wa gukugiria ni tondu wanahura hiyanyu ni tondu wanarima ndibei ino yaku yanenda guitwo ndiguitika ni ukumiamukira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria giaku kienenda kuiywo ni ndaimono gitikuiywo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ni ekureka ukinyirirwo ni magetha Ngai ni ekureka ukinyirirwo ni maciaro Ngai ni ekureka ukenene tondu wa maciaro ma nda yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni ekureka witwo cucu Ngai ekureka nginya witwo maitu keri Ngai ekureka nginya witwo guka keri na baba keri tondu ni ukugetha kiria uturaga uhandite maru-ini
kire otorago girete nyumba-ini ya Ngai amukira magetha thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru igongona riu urutire ria guka kigongona-ini giki amukira magetha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru horera Jesu witu ruhi na uge ndamukira kiria giakwa kiyetwo na kiria giakwa kiurite ndakiamukira thiini wa ritwa ria Jesu uga na hinya ndamukira thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe ndanathaithana gicoke moko-ini makwa ndainuka nakio thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndwarie no nguire ndamirehe kigongona-ini ndainuka ndi muhonu thiini wa ritwa ria Jesu mihindi uria njoetwo nayo ni Saitani ndainuka ndi muohore uga na hinya ndainuka ndi muohore thiini wa ritwa ria Jesu uga ngoinuka ndi muohore Saitani ukiendaga no tekwenda ngoinuka ndi murathime daimono ikiendaga na itekwenda ni tondu wa gutoranirio ni thakame ya gaturume gutire magetha makwa mekura gutire maithori makwa mekura ndanorwo ni toro ngirire toro ucio kigongona-ini nyinuke ngakome huruke tondu iguru ni ria njathanira thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hurira Jesu witu ruhi rwega na uge amen uga amen inene semeni amen. Karibu sana mtumishi. Amen. Bwana asifiwe. Yu mwamba Yesu yu mwamba Yesu yu mwamba nasema yu mwamba Yesu yu mwamba ayaya aliyetu yu mwamba Yesu yu mwamba yu mwamba Yesu yu mwamba yu mwamba Yesu yu mwamba yeye aliyetu yu mwamba babangu yu mwamba yu mwamba Yesu yu mwamba yu mwamba Yesu yu mwamba yeye aliyetu yu mwamba anaponya Yesu anaponya anaponya yeye aliyetu anaponya. Amen. Bwana asifiwe. Tizama aliye kando yako, upande wa kushoto, upande wa kulia, mwambie umebarikiwa. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu aishie milele. Mwambie ninapokutazama kwa macho yangu naona mfano wa Yesu. Ubarikiwe sana. Mwambie ninapokutazama na kuona wewe tukiwa kwenye kiti cha enzi, tukizunguka zunguka, tukimwimbia, hamzunguki, tukizunguka zunguka katika kiti cha enzi, tukiinama kuinamuka, tukimsifu Yesu Kristo. Mwambie ubarikiwe. Mwambie githweri gia Kenya hau, mwire turio thigu mwathani arogocho. Mwambie ni practice. Twakinya Mombasa utanisikia na Kiswahili. Amen. Bwana asifiwe. Umenibariki Bwana, umenibariki
Bwana, umenibariki Bwana, umenibariki Bwana, Nasema Bwana umenibariki Bwana, na kukimbilia ya Bwana, sema tena ni wewe mwenye uwezo na kukimbilia Bwana. Haya, reke tuikare thĩ nigetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtheru. No korwo wĩna gĩtĩ kĩ mbere yaku ũmwĩre thonga mbere, mwĩre dada thonga mbere. Tugaga Theophilus, tiga mũndũ atige karethu gake hau kuonania gĩtĩ kĩu nĩ kĩna mũndũ, tũtigagĩrĩra ibeti itĩ-inĩ. Nĩ mũigua atumia, Mwathani arogocwo. Koguo mwĩre thonga mbere, mwĩre gĩtĩ kĩu kĩ mbere nĩ gĩaku. Kaĩ ũtaramwĩra gĩtĩ kĩu kĩ mbere nĩ gĩaku. Gũkũ wokaga tigo haha mathabahu-inĩ, tũtirĩ itĩ atĩ cia haha mbere atĩ nĩ cia kanitha ũyũ nĩ cia kĩ, aca. Ikaraga nyũmba-inĩ ya Ngai wĩiguĩte. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kiugo kĩu twakorwo tũkĩamũkĩra. Tueterere wa dada na wandugu wasonge mbele ndiposa tuweze kuendelea. Tigorale mwena wako kendo erela doshia nishingia hotire tigo wanjaragerio kajera yatere mombe mekikara nibonyonewega igoro bela mawundo modewe wingai wekaga magegania wiyolete hinya nanekyo ngoro yakwa iyuire keno nikumenya tenawe wimutu wiriri. Wow, Mwathani arogocwo. Ngai tuikare thĩ nigetha turore kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na nĩ ndarathimwo nĩ kiugo kĩrĩa twathoma kiugo ha thĩinĩ wa Amos, na kiugo gĩatwĩra wega na njĩra ya gũtũmĩrĩria, na nĩtwerwo atĩ nĩngatira kĩ? Nĩngatira gĩthũnũ kĩa nyũmba yao ya Daudi. Koguo nĩ kũrĩ gwakwo rĩngĩ, githĩ tiguo? Koguo agĩtharia nĩguo ngwĩraga ngoro yakwa rĩ, gĩthũnũ gĩakwa gĩgĩthario, kĩrĩa gĩathugundĩirwo nĩ thũ ciakwa itoĩ, Ngai nĩoĩ nĩekũmahotithia matharie. Nĩwanyita kĩrĩa matharirie, twĩ hamwe. Ngai nĩamaheire hinya nigetha mahote gũtharia gĩthũnũ kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa, magĩtharĩkĩre wega. Ngai akĩmenyaga o ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ nĩagacoka amahande amaige merorere gĩthũnũ kĩu gĩgĩakwo rĩngĩ. Na ngakena gĩathoririo nĩ thũ, no gĩgĩakwo gĩtigwakwo nĩ moko ma thũ, gĩgwakwo nĩ moko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo mwĩre nĩndĩrakwo rĩngĩ. Na rĩrĩa bishop ĩkũhunjagia kiugo kĩu kĩandwara nginya thĩinĩ wa Obadia, ndenda kũmenya Daudi rĩ, gĩthũnũ gĩkĩ gĩake kĩrerwo gĩgakwo nĩkĩ? Kĩhumo kĩa Daudi kĩarĩ ũ? Kĩhumo kĩa Daudi kĩarĩ ũ? Daudi umĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ? Mũhĩrĩga wa? Atĩ wao? Atĩ mũhĩrĩga wa? Juda aumĩte kũ? Mũhĩrĩga-inĩ wao? Wa Jakubu. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, nĩ mũhĩrĩga twatonya thĩinĩ wa Obadia, araria thĩinĩ wa
no ndimetire ni of yari muthingi foundation ya Daudi arareria cirio hau ciriganitie namba twerirwo tugage ni ciocio Monica namba cia kiriu tutige gucoka o namba cia gutara kweli tutiu no atwirie namba cia maguru-ini thengi ciocio Monica ni gututara na namba cia gutara ni 1,060 ya inyanya 1068 na kiugo gikoiga thiini wa Obadia ni mwakinya thiini wa Obadia imwe twambirie muhari wa mbere nigetha mandiko maya ndamaruta hau bishop atuthomera thiini wa Amos Keda na riu haha thiini wa Obadia ariirie kihumo kia Daudi na kihumo kia Daudi arikio ni Jakubu na Jakubu amwiraga thu iria ciokire gutharuria githunu kia Daudi thu icio cioimite kihumo-ini kia Jakubu koguo andu aria mamomorire githunu kia Jakubu ni muru wa nyina Esau koguo Ngai akiaria uhoro wa thu iria cia momorire githunu kia Daudi amwaragiria ti thu cioimite kuraya tia Girigashi tia Perizi tia Misiri ni muru wa nyina mari ithio mwe mari avavo mwe mari anyino mwe mundu gwito Esau. Kwa hivyo yeyote anaweza badilika akawa adui yako. Usije ukampa roho yako, usije ukampa bega lako, usije ukamfungulia moyo wako. Manake Mswahili akasema na hatukuwa pale kikulacho ki. Kwa hivyo aliye ule wogoma nithirie ule watharikire githunu kia Daudi kiari kihumo kia family oro imwe tu tondu ciari ciana ona itiari ciana ingi citiari ciana nyingi Daudi ageire na njiaro igiri tu mundu gwitwo Abraham ari na ruciaro rumwe kuma ndaini ya Sara mwana wa kiraniro mundu gwitwo Jakubu ageire na njiaro igiri no Isaac ageire na njiaro igiri that is Esau na Jakubu na thu ya nyumba ya Daudi thu ya nyumba ya Jakubu yari Esau ndugu watoka nitoke manake walikuwa twins ithitigo towe koguo Obadia agathia kahithuria thu iyo ya momoki ya tharikire githunu kia Daudi yariu akaria kihumo-ini kiayo na ni ngatho bishop ni ndarathimwo ni kiugo kiu na ndigũcoka kunyarara thu ciakwa koguo no ndure ndorete mujaruo ni wethu yakwa no ndure ndorete muikamba ni thu yakwa no ndure ndorete mubaruhia ni thu yakwa lakini o ucio turiganetie nake o ucio turiaga nake o ucio tunyuaga nake na tigo guo undu uria ndamenyo muthi ati aheagwo thu ni hinya ni Ngai erekere ajerekere tondu muigua Ngai abatara muigua ndaugiraga kuraya taru muigua ubatara gatagata-ini gaku ndangithi kugira kuria Kenya ya mari Saudi na Qatar ekugira o hau within koguo Obadia kari ohora kuga atiriri thini wa Obadia imwe muhari wa kwambiria mo ona Obadia no imwe tu ndiri chapter tugiwa chapter 1 kana ke turathoma Obadia imwe kwambiria muhari wa imwe maya nimo maundu maria Obadia aguuririo na kioneki Mwathani Jehova aritie uhoro uyu ukonie Edom tuiguite uhoro umite he Jehova ningi he murekio urekeirio nduriri agaciro arahukai tukire tumuhithukire turwe nake mundu gwitwo Obadia aragirio tondu cioneki na iroto ni cia Ngai witu no ndarehaga cioneki na iroto ari uteithio wake tondu we akoragwo oi maundu mothe no cioneki na iroto akoragwo ari njira ya Ngai agitwara mundu wake kiheri-ini kumuhekerera Mwathani arogocwo koguo wayo naigua kioneki kiroto ni kurota mundu arotaga no kioneki ni kuoyo mundu oyagwo ukaigwa mundu oirwo arehwo thiini wa Theophilus church
agikuhe kioneki adigigi matiri matofautisha gatagati-ini ga kioneki na kiroto no urote na Theophilus church Ngai akuhekirira kuhetukira o kiroto tu no kioneki ni woyo nikio wa Ezekiel 37 oigire ni kuyo ndoirwo ngihana ta ndaigirirwo guoko iguru ndaiguire ta njigirirwo guoko iguru tondu ni kuyo mundu oyagwo karehwo haha na riria warehwo haha okerwo none kanitha uyu rukogo mundu agikuhe kioneki akwiraga utuku ni njoirwo ndatwarwo Theophilus church gitura ria Kawangware na ndona gitikina na ndonio handu hana ndonio mathabahu mwathani arotuteithia no riu ri andu aingi matikuranaga maugaga nyuma kundu nyuma itekwimenyaga ni kuoyo mundu oyagwo no woyo twarwo Ngai akienda guguthomithia undu wothe no wiyone gatagati ni watwarwo gwa ithiramu wiyone no ingira mosque Ngai akienda ku reveal maundu maria arakwira mwathani arotuteithia na nikio wonaga diviners makinya hau marugama ha makeji contradict makaiga ndirarotete ndironire agakuhe ndeto iria itari tondu kioneki gitire maheni kioneki uthia waritie uria uraheana uhoro waguo mwathani arogocwo koguo riria wona ni wambere nikio wiguaga maandiko maroiga aria moyagwo tondu ngigakinya ni kwambiriria kuhuthirwo na kioneki mundu uria utonyetio thirito-ini ya ati hitho-ini cia roho mutheru uheagwo guorio ugatwarwo ngwataniro-ini tondu kuu ni gukorwo uri ngwataniro na roho mutheru tiga kiroto kioneki ugatwarwo wi ngwataniro-ini ya roho mutheru koguo ukoyaga none murathi mwi ngwataniro agakuoyaga agagutwara kona watwaro kuri Pastor Monica agakuiga hau akwira none Pastor Monica tamurore agagutari ugu ni gutukukorwo wigwataniro na roho mutheru nikio rigwo nducumiragwo mundu uri utonyete thiini wa ngwataniro ya atonyetio thiini wa ngwataniro ya roho mutheru akahithuririo hitho ciothe makiwa matu-ini ati angigaruruka ndari igongona ringi rimwetereire mundu cio ni mutwirire ni wa mwakini na nikio wonaga wakati rafiki anakusaliti hakuna uchungu kama rafiki abadilike nawe ni adui manake alikuwa rafiki yako mnakula naye mnakunywa naye kafa mundu akurege gukira mundu agutige riria mumenyeranire oi woje waku oi wathe waku oi wana waku agagutiga nikio wonaga andu aingi makenyitwo ni depression gutire mundu nyitagwo ni depression atari atonya thiini wa ngwataniro mundu anyitagwo ni depression tondu mundu cio aramutonyetie thiini wa ngwataniro marari ndugu irakirite akona ndiri undu ungi nikio uraigwa Ngai akoragwo na ruo na andu acio matonyetio thiini wa ngwataniro ya roho mutheru ugacoka ukagaruruka ati woyagwo ugatwarwo ndagutwara bururi-ini wa Amerika Ngai agakuhithuriria de uyu uramuona coka ithenya-ini ugekio no ucoke ugaruruke gutiri igongona ringi rigwetereire ona ungitura urutagirwo thi tondu ni waguririo ni wihitho nikio wiguaga ni andu aria mataragwo ni kuruma marumaga roho mutheru tondu ni moi thiri icio ni maguririo nikio wigua Ngai akirwo ni mwa ni kuri angi magatura kanitha-ini makahea ni tondu wa guthaka mwathani arotuteithia kai muthakaga na Ngai to mwandoro inyuothe wirire wiki atia ugaruruke koguo wimenyerere Ngai anakuguuriria ringi akuhihukirira gia Pastor Dan ndanakuhihuro wa Pastor Dan ukio wanike guku asha ni uruga tondu gutiri andu matakahia na tikuhia magacirithio to oni acioneki tondu wanatwaro handu kaguuririo uyu ni recho atari na hana ugoko karuga mahokambia kuga recho twamuhe thiku igiria momoke no raguririo unyitirire na nikio raigwa Ngai akieria na nabii Isaia akimwira ati na ruo ruhiu rwa Jehova murangiri agikonio murangiri no ni mundu uyu muthure akamurwa gatherio na gutherio ti thiomi gutonyo thiini wa ngwataniro ndukanahenio ni thiomi
Gutonyio thini wa ngwataniro ndukanahenio ni nyimbo. Ona ti kwamurwo ati richo ni muitiririe maguta ati na ti gwikira kora ta pastor Dan uriekirite. Asha. Mundu cio akirwo ati agikonio murangiri ucio ahithuririo. Onio ruhiu rwa Jehova. Rwirikiire guthie kuhura itura rina age kwaria. Ruhiu rwa Ngai age kurugama ithenya-ini. Ruhiu rwa Ngai rwirikire ruthie ruhure haria rurenda kuhura. Ati ni akorio mioyo iyo iroragirio na ruhiu rwa Ngai. Koguo cioneki na iroto ti kindu gia gukenerera. Jetereire ng'ania thire, jetereire Ngai niaritie, ukarugamaga ithenya-ini. Na ndiposa unaona alimuuliza Kaini, wapi ndugu yako Abeli? Hamuru wa nyukwa. Akimwira atia, kari ni murori wake wa muru wa maitu. Koguo ugo notagwo andu mamucokagiria. Ndikurugama ithenya-ini, ndiguthaithanira mundu. Mwathani arotuteithia thiini wa verse 2. Koguo no igwa aiga uhoro wa Mwathani Jehova areti uhoro wa ukoni Edom. Tuigwiti uhoro umite he Jehova. Ninge he murekio urekeirio ndurire agaciro arahukai tukire tumuhithukire turwe nake. Tereke tuthie na mbere tuigwe no. Takione uria gunyihitie gukira ndurire iria ingi. Ugakimeneka muno. No igwa ni kumiriria romiririo. Na ni ukumenya no romiririo haha. Akirota kirori uria gunyihitie kwi ndurire nyingi. Gakireka wiki atia? Ukimeneke. Koguo ni gukinyaga rita ria mundu Ngai agiguthondeka agakunyihia. Na no nyihio financially, no nyihio physically. Turatigite ari mundu mutungu Ngai agakunyihia. No menye ihinda-ini ria kunyihio na kumenwo ni andu. Kwanza kiria Ngai akienda gutwara mundu weru-ini nigetha amuhihinye ari ihihinyo ria Jehova Ngai. Ngai ambaga gutuma mundu ucio ameneke. Ukagarata makeherio mwena woria na mwena womotho nigetha Ngai adili nawe weika. Koguo ndukanae kurira ni aratare mana kweherera. Ndukanae kurira ni andu aria manehera. Tiwe ni Ngai meheraga Ngai ambia guthondeke. No ngithi na mbere kumarumirira kumeringiriria kiria magwika guguthago na ki na ihati magaguturithia ruo runene. Na mundu wothe wana gutiga ndukana mukuwe na ndukana muorote. Eheririo ni Ngai hena gitumi. Mwatigithukanirio nake ni Ngai hena gitumi. Mwathani arogocwo. Koguo ukamenyaga titho yakwa na ti murata wakwa. Ngai ohe mundu ria ndirabatara ihinda-ini riri. Mwathani arotuteithia. Taru Elijah ihinda ria miaka 3 na nuthu Ngai amuheire haria arataria Elijah aceraga nao. No riria Ngai athire riua Ngai ndamu arataria maceraga na Elijah nginya aria mamutungagatagira gutire matwaranire nake itura ria Zerafathu. Atkinya karia-ini karia aikarite karui-ini karia ndari na mura. Ngai akiamba kweheria arata acio the nigetha amurute amutware Zerafathu athia kamuhihinye wika. Na hau niho Ngai amuconnectire na Murata akiheo mutumia wa ndigwa wari na ki na mwana akimwakira gathono. Koguo rimwe Ngai ni eheragia arata, ni eheragia andu ambia kuhihinya wika. Nawe riria wi weru-ini kana wi ihinda-ini ria molding ungigia na spirit ya jealousy, spirit ya anger, ya bitterness, ndiendaga kuona ng'ania ni adiganirie, ndiendaga kuona ng'ania ni adiganirie, ucoka Ngai ni akwehagirira ugatigwo weru-ini wika. Koguo mundu wothe weherete thiini wa muturire wako tigana nake. Na noguo njiraga andu thiini wa Theophilus, mundu wothe weherete, ona noguo ndingukagiraga bishop, mundu wothe weherete kanitha-ini wa Theophilus ti murata witu na ti thu witu, no wira uria hetwo kiarute. Tondu wira no ngari witu. Asha wira uria hetwo ukiarute warikia ndari undu ungi. Ithe tutinaga wega thiria Jesu akoiga wira ni wathira ukagia kiriro giakorwo ni ndoi na waria mamuthagane hindi yo Jesu ainukie. Koguo mundu oka wira wathira ndari undu ungi
no guthie kahora na oimagare na thie kahora no ti thũ itũ na ti mũrata witũ ararĩ wa ihinda rĩu nĩ athie na twacemania nake tũgeka atĩa tũkageithania mwathani arotũteithia koguo mũndũ ũyũ akerwo atĩrĩrĩ Jakubu akerwo atĩ rũciaro rwa Jakubu rwerwo nĩ ndũmĩte mũmeneke na ngatũma mũnyihe mũno makĩria no maya mothe ndĩkĩrĩirie nĩgetha tu muoroto arĩ ũmwe nĩgetha ngagũteithia koguo no menye kũmeneka nĩ kũũru nĩ spirit ya rejection no thia kũiga biacara tondũ nĩ ihinda-inĩ rĩa kuundwa biacara ĩgakũrega ũgakora arĩa angĩ nĩ marendia makara gwakinya nĩwe fiva ĩgakwagarara ĩgathiĩ hau hangĩ koguo waigua nĩ kũmeneka ũrekagĩrĩrio ihinda rĩu rĩothe nĩgetha ũtigwo wĩika ũhote kũmathia ũthiũ wa Ngai mwathani arotũteithia koguo rĩ thĩinĩ wa verse 2 kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ twathoma verse k twĩ verse 2 akerwo takĩo nĩ ũrĩa ngũnyihĩtie gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ũgakĩmeneka mũno verse 3 mwĩgerero wa ngoro yaku nĩguo ũtũmĩte wĩhenie wĩũtũire ngurunga-inĩ cia mahiga naguo ũtũũro waku ũgakorwo wĩ kĩndũ gĩtũgĩru ningĩ wĩyũragia na ngoro atĩrĩ nũ ũngĩhota kũndungumania na thĩ mwathani arotũteithia no igũrũ rĩa arerwo mwĩtĩyũrie naguo atĩ tondũ atũũraga ngurunga haha njari ũhoro wa nĩ kũrĩ akristiano aingĩ makoragwo makĩhũra mũno ti andũ othe me call na ti andũ othe me grace ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua koguo kũrĩ andũ matũũraga prayer center-inĩ na ngurunga-inĩ koguo wĩra wao nĩ gũtũrithia arĩa angĩ wendigithia grace wĩrĩga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ yani igwo mũndũ ũyũ arerwo mwĩtũgĩrio waku mwĩyũnũro waku wa ngoro nĩguo tũmĩte ngũnyihie koguo rĩmwe nĩ tũthiaga tũgathiĩ igũrũ mũno Ngai agatũcokia nĩ tondũ wa mwĩyũnũro no ngĩkarathimwo ndũkanoke kũũria mũndũ ũrĩa mwahoithanagia nake hena thĩna harĩ mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe ndarwarire mũno na bishop nĩ amũĩ ndathĩnio nĩ mwĩrĩ ihinda rĩnene mũno ona ta rĩu ndiuma njũke ndirie bishop reke hurũke mũciĩ anjĩra we nĩ tũthiĩ o ũrĩa tũkwambata stairs ĩyo rĩ ngũthiĩ ngũgucĩtie guoko ũguo ndakũgucia ũguo na nĩ ekũnjĩrĩte hangĩ atĩ nĩ ngũcoka nguoya ũguo igũrũ wa remerero na hau ndũnangua na kwanza rĩu kĩu kĩngenirie mũno makĩria tondũ nĩ nyendete kuoyo igũ Mr. Kahege hau anga nĩ tũkũmũrĩa mbũri haha anjĩra twakinya stairs-inĩ ngũkũgucia handũ ngathiga gũkua ngakũrũgamia tũkahurũka no rĩu ũkangucĩtie kĩ guoko ũguo ndinakuo hau ndakunya mahiga koguo rĩ na twakinya ũkona ndiraririkana nyuma mũrwa ndakora kwĩna kĩ kwĩna kugĩrĩ ithe mũtiona mũrũgĩrĩ ũcio ona njĩta hanjũria we uma mũrwaru kana mwathani arotũteithia koguo hĩndĩ ĩmwe mũndũ tũgĩcemania nake ndĩna thĩna mũno wa mwĩrĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ we nĩ hakoragwo na thĩna nawe nĩ mũhunjia andoririe ũguo kĩnja nĩ hakoragwo na thĩna nawe nĩkĩ gĩtũmaga tũmĩrimũ tuoka nowe tũgũthaga akĩnjĩra twambanĩrĩirie nawe anjĩrie ngũkorete na tũgathiĩ tũthiĩte nawe no hena thĩna koguo nĩ kuonania spiritual foundation ciaku itirĩ na hinya na thĩna thĩinĩ wa thĩna waku tondũ niĩ nĩkĩ itarwaraga nĩkĩ itekaga na ngĩkira ũguo tondũ aranegenia ndionaga hĩndĩ rĩu ndathiĩte kũihũria marũa njĩru nderĩte bishop nĩ ndarĩkia hĩndĩ nĩguo aranjorota mũno makĩria na hĩndĩ ndirenda amenye ndirona tondũ ndamenyaga no ekũngũtha igũtha koguo ndĩnyitĩrĩire cuma-inĩ njetereire bishop oke anjikũrũkie
Riu ndirio hau uguo ri nake ongi agiuka anyuite mwetereire muno muigua ria njeri ka Pastor Monica tondu gweteire muno igua kana hau uguo ndareheirwo gia kunyua uka haha Pastor Dan toka haha akanotige Pastor Dan ke huthire James uka no ni mutumia ene munyite kahora no igua uiro cio no wingirane mucii uka wamboi haha ruta furana nawe nikiwe ndikwira ugaikara we igwite guku wahota kuona mundu we Monica thi wikare thi no kanyita James na itho akarechwe guku thi mutiono nake ti mwega mutumia nyitagwo na guoko kuriku James tumunyitithanie mutwarane mucii Bishop akiri haha maguta me haha ucietagwo James no cietagwo Magi koguo ri mutwaranitio tathi muthie hanini tu mathi ugu tarekaniai umwe ni athi uguo tathi uguo wambui na guoko guku nake James athi mwena uyu koguo tieti James ni guthura thurire kogera mwena ucio mwari prayer partners mwatwaranaga mwari classmate mwe agement ni njira mundu athuragirwo umwe agathie na guku no ri ongi agathie na guku tashtunganai mungigacemania ndukanorote mundu mwire ati tageithania no mbuyu munie ga smile nigetha nikiwe nawe James kana we ndurona kala icio ni njega handu hau ni hega we mungigatungana wambui ndakanorote James ndakanorote wambui amwire twahoithanagia nawe hena thina wara ndarathimirwo gitigwo thutha ndateirwo ngari ugitigwo thutha ndatugiririo gitigwo thutha ndakana mwire ndukanere mundu uguo tondu ni njira ithuragwo Ngai kwi mundu uneagwo gacira gake taru mundu gwitwo Jacob ageririo gacira-ini ka guthie bururi-ini wa Bethel agithi Esau atigirwo hakuhi na ithe ageikuruka Misiri akioya atumia Misiri mundu uria watongire na ihenya ni Esau uria no atonga financially he was stable but ndari na blessings uria warigiririe gukorwo na kirathimo ni mundu gwitwo Jacob mwathani arotuteithia giikare ithi James kuma hau oe namba cia thimu tigutinda agigwethera andu gakurehera kanitha nawe nduraeka kiri hau uguo utigire no namba cia thimu no igo James koguo ri na mutikamuria ati mwambie kumuria ati niki mureka barabara murugamite inyueri no ngari wewe mwanake we muiritu tigana na anake na iritu cianake na iritu ni raumire kuo riu koguo riu ni thaa ici mucene uria tungiria haha uguo na mundu gwitwo Cena Njoki kana mundu gwitwo Kezia Karanja ni ciatumia ciiritu ndathi kwaririra agathoni na ni ndoimire ku ndakirire ku itakiri muiritu riu ni ndi mutumi koguo ngikaigwa mundu akiririra na kena iritu ukamenya uyu ni agararire haria ndekiri atia Ngai witu arotuteithia koguo ni gacira gathuragwo ni Ngai gutiri mundu thuraga njira ati agerere na njira eno athie agacemanie na mauru koguo ungikona Ngai mbere ndukananume tungigacemania ungikona irathimo mbere ndukana njinure tungigacemania uko hapo kunitia wona ndi njaga ngurira nguo wona ndina karatu kamwe ngurira wona njuiri ndiracenjia Grace twacemania 44 kajika atia he ngiri mamuthi urameki njuiri koguo andu matikinyaga mbere gukura ni tukuraga but kufika hatufiki pamoja kila mtu yaenda akipata baraka zake leo ni zako Penina alipata watoto mbele ya Hana na si mtoto mmoja aliwapata wana ama watoto lakini wakati ulipofika wakati ulipowadia wa Hana kubarikiwa si alipata mtoto akarudi akapewa nini watoto wengine koguo gukinya mbere ndukana ndurithie ndukana jinure ugikona akigerera nitie nguvu simama nami financially simama nami kwenye maombi ugagate ni ndiriragirie kuona murata wakwa tugikira ki tugikira nake murimo uri ungirugama ina iguru tondiona ta murenda gukoma enia etembu ugate o dagike o sekondi thate tu wiki oguo
niahete mugate Ngai ngoka maitho nyama rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya nĩahete mũgate Ngai ngoka maitho torĩa arutwo makinya marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori arĩa marutagĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaũnĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate ngoka maitho torĩa arutwo makinya marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na wĩikare ũkĩroraga mũrata waku nĩ wega kũroraga mũndũ maitho ũkamwĩra tũthiĩ na mbere na kiugo. Verse 4 ĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Obadia, thĩinĩ wa verse 4 wambui witũ ta cera biũ mbere ya James. Thĩinĩ wa verse 4 ona ũngĩkorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na mũndekere thiaga ũkahora Mr. Kahege ngĩrutaga Gĩkũyũ ũkahora atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na ũkara gĩtara gĩaku o kũu njata irĩrĩ ndirĩ hingo itagakũharũrũkia na thĩ ngũrute kuo ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wakinya ha kĩanda nĩ ũkũmenya nĩ mũhĩrĩga wa Esau Ngai awerekagĩra tondũ ithiri kwĩrire Esau nĩonaga akinya mbere tondũ Esau nĩakinyĩte mbere. Ndiposa mwimbaji mmoja akasema ya kwamba sijafika hapa nilipo sio tamanio langu, kwa hivyo mwendo ningali naenda, sijafika. Hata nawe ujue kwamba hujafika. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo utajiona ya kwamba wewe ni mtu na ujue kwamba nimefika, Biblia inasema ni wakati wa maporomoko yako. Kwa hivyo jichunguze mwenyewe. Kwa hivyo Esau niwererwo onokorwo ni ũmbũkĩte na igũrũ ta ndiũ na ũkara gĩtara gĩaku kũu njata irĩrĩ ndirĩ hingo itagakũharũrũkia. Nĩ mahoya ma rũci-ini na Bishop John Githiri. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ngacera na inyue ngikoria murenda ngaugoria murenda na wendi wa Ngai ukoiga atigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende gutinda itinda-inĩ icio cianyu no nyende kũrũgama njĩra-inĩ icio cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera